Nĩ bamĩrĩ ĩihũrĩtwo nĩ kĩeha na kigiriko kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu kuuma hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wao orire atekũmenyeka kũrĩa athire. Ituura-ini rĩa Kairi gicigo-ini kĩa umbunge gĩa Gatundu ya rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo Henry Chege aikaraga na aciari yake mbere ya kuoha thabarĩ na gũthiĩ karima gatoĩkaine. Wĩ mwana wakwa na nĩngwendete na nĩngwenda ucoke muciĩ. Kũringana na aciari yake Lucy Kabura Ng'ang'a na Elijah Ng'ang'a Chege, mũriũ wao ũrĩa marauga arĩ mũrũngĩrĩru mĩtugo orire thutha wa kuonekana ta anyitwo nĩ thĩna wa meciria kurumirira ikuu cia arĩ a nyina aria makuire kirumaniririo ihinda-inĩ rĩu. Na mũthenya ũrĩa orire andigire kamwangi na akĩnjĩra nĩ kũngũrĩra ngwaci tũthiĩ tũkari ndokaria mũkorire. Tukirwo Chege mathagira ũboco wake wendi-inĩ wa mĩgathĩ na indo cia thoko mwena wa Kairi mbere ya athamĩirie biacara ciake mwena wa Kamwangi. Ngimuria Chege ika umuthi tanathie ndonyo akĩnjĩra ihi nĩ ngũthiĩ ona gũtuĩka ndacerwo no ngũthiĩ. Kuuma kahinda kau nĩ athire ndonyo ndigana gũcoka kũmuona. He mwanake wacokire akĩnjĩra ndĩramuonire ituura rĩa Mombatha handũ hetagwo Boboruru. Thutha ũcio nĩguo Kurerikana athamĩire nginyanagia kaunti-inĩ ya Mombatha mwaka-ini wa 2009 kũrĩa nginya umuthi ũyũ atarĩ onekana. Nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai ũtũũragia. Akiuga nĩ mageretie kũmwetha no mageria mao nĩ maringĩte ihiga kũrĩa rĩu morĩtie mũndũ ũngĩkorwo na riboti ĩmwĩgiĩ kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.